Once again, Dama, we want to thank you for being a selfless woman, a person who wants to see other people smile. Leo, kama ungeangalia status zangu ama Facebook yangu nimeandika, in this life, don't count your years, your age by years. Count it by the friends that you have made. And if you want to count happiness, count it on how many smiles you have put on faces. Na hiyo ndio inakuwaga injili yangu. Na ndenda kumwaria shugoni ni muka Pastor Mugunyi. Tuheyo mic. And I want also tuinue mikono yetu tupigie Karangu makofi mazuri. Kwa sababu kama kuna watu ambao walichagua to walk the compassion way is this great man, this great Kenyan. Na Karangu na ngirumo ahana tani arumagwo agithiaga. Ukarumo no urathi aria makurumite magatigwo haria mari. Karangu jarie ndeto ciaku ndagika imwe. Jarie wi muoyo. Nigetha ona ungikuwa muthi nie ngire andu nimekumenya ndaririo kiiguaga. Wega wa Karangu ahana tani arumagwo agithiaga. Akerwo ni aria bianga ciake o agathi. Akerwo ngangari agura na bia cia charity o agathi. Na andu aria maturumaga amwe ni akanitha na mariganagirwo atiriri mandiko ni mamoigaga nake mundu uria mutana ri no akagacira. Uguo ni ono ngiona ngacirite na ndi mutana tigana nani. Mundu uria mukari no obatie kwiyuria kuri arutite indo. Gana tiguo andu aria tana Ngai ni arekaga makagacira. Ona Dama ndagacirite tondu ni endagia indo kuri andu angi mendagio take. Agacirite tondu ni muheani. Karangu ndukanatige gwika wega. Ndukanatige kurwa andu aria mena thina tondu igai riaku ti guku thi, igai riaku ni matuini. Wakere ngwire ou umenagwo ni andu aria matangiheana. Andu aria maheanaga makoragwo makirite ki. Thank you. Andu aria matangiheana nio monaga tugika uru. Taru andu aria mataheanaga maraturwo muno no kiria giturigithagia ni kimwe maturagwo mari o live. Ine marakwirorera magituragwo. Nie kumuthaitho wana JCM, and this is my gospel. Mutikana tiga gwika wega ndeho kana itariho. Amen. Bewe yo damu kudiria gwika wega ma mutikana reke ikauma ngoro-ini cianyu. Tondu taru ciana ici ndina mano ire turia maru na no ire tugweta. Amen. Na Ngai no ari cigua tondu oria tweka. Mutikana tiga gwika wega either mwendwo kana mumenwo. Gwika wega, you are not doing this to please men. You are doing this to please the heart of God. Amen. Because in our salvation, it is about touching the heart of God. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Musiwache kutenda mema. Uchukiwe, usichukiwe. Upendwe, usipendwe. Wewe somesha. Kama hao tumechukua, hatujui kama tutasomesha president wa kesho. Wale watoto sisi usomesha, we never know what they will become. But one thing I know, our names shall appear not only in the world, but in the heart of God. Our names are there. And that is the most important thing. Hiyo ndio kitu ya maana kufukuzana nayo. Moyo, jina lako liingie katika moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa najua wengine wanasema wanaendaga live ndio tuwaone na maandiko yanasema mkono huu usijue ukipeana, huu usijue. Wewe peana mpira wako kujua. Yes. Wale wanajulishana wachana nao. Amen. The fact remains, kila kitu cha msingi hapa ni kupeana. When we do CSR, corporate social responsibility, hata katika sheria za serikali iko hiyo. Na mimi juzi niliona nikipeana troli za kanisa wa watu waende wakauze smokies. Mtu anaandika ati kwa nini mna brand? Kama hiyo troli ingepeana na Tusker na iandikwe Tusker, huyo mtu hange complain. Kwa hivyo shida sio kile kinapeanwa, shida ni mwenye anapeana. Yes. Koroke heanagwo ni mundu ngidakire na thina. No toru kiraheanwo ni Kiengei thina we Kiengei tikira kiraheanwo. Ona Kiengei nyina thina ti nyina kuheo ta ure wa muhe. Hiyo ndio shida. Praise the name of the Lord. Amen. Juzi nilikuwa nafuata UNICEF wakipeana chakula kwa wale watu walipatwa na mafuriko. Irio ciothe cia UNICEF kinya maguta mitugi yandikitwo
UNICEF. WHO mitungi yothe na irio ciao ciandikitwo WHO. Kaindo cia kuheana ithukaga ciaheanwo ni Pastor Ben. Thirikari ikeheana mucere uria twarairwo kanitha ikonia riandikitwo GOK. No tondu kiamburadwo ni Pastor Ben. Na ni wa kanitha wa JCM ti wa kanitha wanyu. Hau ni o kindu kirehagira thina. Leo hau no de pastor. Juaga nitapeana na sitawacha, na ukisikia inakuuma usikuje JCM hata saa hii hatuna viti za kutosha. Na kama unasikia vibaya tukipeana, uende ukasikia vibaya na huko. Na uambie watu wenu wasikujie kile tunapeana kama mmejiweza. Na atu matige mwiteo. Watu wawache maringo. Atu mena thina. Akorwo we nduri wari a thina, tigana na ithuĩ tũrĩ twa ũrĩa twĩke ũrĩa tũreka nĩgetha tũteithanie. Kwa sababu tunajua hiyo ndio injili ya Yesu. Nataka niwasomee, sio mimi nimeandika maandiko. Ni Yesu Kristo alisema kwa mdomo wake. Tatuthomere Mathayo cigana? 19. Mathayo 19. Kota ujege na iPad wako. Mathayo 19 tambĩrĩria mũhari wa 16. Andũ maigua atĩrĩrĩ, ti ithuĩ ene injiri ĩno, ithuĩ nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa mwene oigĩte. Na hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ Jesũ akĩmũria atĩrĩ, mũrutani, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega njagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ngĩe muoyo wa tene na tene? Hebu sikiliza. Mtu mmoja akaenda kwa Yesu akamuuliza, mwalimu, ni nini ninaweza nikafanya ili nipate ufalme wa mbinguni? Na sisi wote, kila mtu ambaye ako kanisani, hakuna kitu kingine sisi utafuta. Sisi utafuta ufalme wa mbinguni. Ama kuna mtu ameokoka na ngoja results? Mtu onokete atari agathomo KCP. Sisi wote tunatafuta ufalme wa mbinguni. Hata hapa tumekuja kutenda hivi ili Mungu atupatie ufalme wa mbinguni kwa sababu ya kutenda mema. Kila mtu tunatafuta ufalme wa mbinguni. Yule jamaa akatokea akamuuliza Yesu, ninaweza nikafanya nini ili nipate ufalme wa mbinguni? Ingekati anigetha andu magitonya matu-ini ngekora ho. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũhoye kĩrĩra gĩkoniĩ ũndũ ũrĩa mwega? Kũrĩ o ũmwe wiki mwega, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtonya muoyo-inĩ, athĩkagĩra maathani. Hebu sikiliza. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kaũndũ kau wanjũria nĩko kega. Ũguo tũreka tũkire gwĩka wega. Na mũndũ wothe wokire gũkũ, ciana ciaku itikanahoe rwĩga rwa irio. Amen. Amen. Jesũ akĩmwĩra ũndũ ũcio weka nĩ mwega mũno. No nĩgetha ũkona ũthamaki wa matu-inĩ, amba ũrũmĩrĩre maathani makwa. Follow my commandments and the regulations. Rũmĩrĩra ũrĩa ndĩroiga. No ũndũ ũyũ wanjũria nĩguo ũndũ ũrĩa mwega. Praise the name of the Lord. Amen. 18. Nake akĩmũria atĩrĩ, nĩ maathani marĩkũ? Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, ndũkanoragane. Igwe, akĩũria Jesũ atĩrĩrĩ, maathani macio ũraria ũhoro wamo nĩ marĩkũ? Jesũ akĩmwĩra, wa mbere, ũngĩkenda gũthiĩ ũhoro wa matu-inĩ na wĩkore matu-inĩ, wa mbere ndũkanoragane. Ndũkanatharanie. Ndũkanaiye. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Kĩgenyo ndũkanoe ũtuigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tia thoguo na maitũguo. Andũ arĩa magũciarĩte rĩ, mahe gĩtĩo. Na ningĩ wende mũndũ ũrĩa mũrigania nake. Acoke mũndũ ũcio mũikaranĩtie. Okorwo ndũramwendete, we matu-inĩ ũkamonera sasa. Kama haupendi mtu ambaye mmekaa karibu na wewe hautaona ufalme wa mbinguni. Hata ukienda asubuhi kanisani kufast, hata uombe mwezi mzima, hata upeane pesa ngapi kanisa, kama haupendi yule mtu mwingine, wewe mbinguni utaisikia na watu. Amen. Kile kimetuleta hapa ni upendo. We are here because of love. Not because we are rich. Hata najua watu wengine hapa hawana pesa mfuko, walileta upendo ulio ndani ya mioyo zao. Amen. Love is not about money. Love is not about how wealthy you are. Love is the passion of compassion. Vile unapenda utu. Praise the name of Jesus. Amen. Yesu akamwambia penda watu. Kama hauna sehemu ya watu kwa moyo wako. Na watu wale wako na roho mbaya. Wale watu hawapendi watu ndio wanafika kanisa mapema. Okay. Watu wale mekoro buthu.
Andu aria me ngoro cioire nduma, andu aria me ngoro cioire Uiru, nio kora nginya kanitha nio mararuga muno, nio maturitie maru muno, ndirenda kumera o tagacenjia wende andu aria angi, we ndukona uthamaki wa matu-ini. Amen. Acha kuomba sana kanisa kutembea kutoka pale mpaka pale. Ati raba shandara baba reke bondo. Na kwa roho unajua upendi watu. Ndugu nyamaza. Utaomba na utafika mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wengine mpaka kanisa pesa wanashikanga hivi ndio zionekane. Manyita akihova kia ngiri 20. Mathiaga na kiogo marorete aria matari. No ngoro-ini ciao matiendete andu. Ona ungenyita cie $, riu tiga cie Kenya shillings. Na ngoro-ini yaku nduri wendani na ndwendete andu. Matu-ini ukaiguaga na aria angi. Upendo ni kitu cha maana sana. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Kuna watu wengine hata akinunua ploti anajenga fence mrefu kuliko nyumba. Okay. Ati ndio asione watu. Ni ndiendaga wana watu. Ni andu matikadehere ngoma ciao haha. Ni ndikwenda wana ucio koragwo na andu. Wacha nikwambie. Ona ungikorwo wi mutongu utongo hana atia. Ona ungikorwo wi muthomu digiri cikaiganirwo guo. Ona tie mwe wikirwo ciothe rita rimwe. Utari wendani ngoro-ini yaku. Utari handu wenyurite ha guikaragwo ni andu ngoro-ini yaku. We uthamaki wa matu-ini ndukaona. Watu wengine hupenda watu na classes. Hata hao ndio hujichagulia marafiki. Wanachagua ati nitatembea na huyu siwezi tembea na yeye. Paka wanaambianaga. Wanaona marafiki wao ni 5, halafu wanaona mama mmoja wa kanisa wanasema, "Uri ndimwiraga atia niguite muke no weta ucio ucio ni mundu wa gutwarana nake ucio muramena niwe ongitonya ngari yo agiye mugie mutino." Amen. Amen. Ucio muramena no ongigira ngari yo muthie na mucoke mwithayo. Amen. No ature ndehumbite wega. Andu akanitha JCM mutikana make. We otendetwo kwina bathi yaku. Amen. Kemaga ne ngari we ni ukuingira bathi na bathi ni ndaihu kuri ngari cio mete ya nacio niguo unawaonea kwa hewa. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Kama una nafasi ndani ya moyo wako inayopenda watu, sijui nini unafanya kanisani. I don't know what you are doing in the church. Praise the name of the Lord. Amen. Katikati ya vile vitu Yesu alituachia, cha msingi aliacha upendo. Alisema nidathi no ndamutigira wendo. Utari wenda ni ngoro-ini. Ona moka no hinga. Magaikara thi kanitha makainamia kamutwe. Makahoya ndagika 2. Ona confirm agira kanitha-ini kana ngari yake ni ahingite wakihoyaga kamondo na cabie kambira nja. Agacoka gokeria mutwe oguo akajia kurora andu na manyira na ario kanitha-ini akira mwathani akenda kuona uthamaki wa iguru. Jesu akimwira na wendage andu aria angi. Penda watu wale wengine. Kama haupendi watu kuanzia leo, anza kubadilisha. You are not a candidate of heaven. Wewe ukaheo shule na hideo kanitha haria mbere. Gwate imata wa manyu tondu dumaniguka dumanene. Ucoke ona ukiinaga dumanene na kamatawa magwatio ngoro-ini yaku nduri wendani. Wacha nikwambie, kama hauna upendo huwezi tembelea watoto kama hapa. Ni upendo umetuleta hapa. Love and compassion. Jesu akimwira na wendage andu aria angi. Na akamundu cio mwithi akimwira atiri, tathikiriria kande yo kwenda gwe prove hari mwathani. Ni numagirira mathani macio mothe. Mwathani nie maundu macio wathoma ndakwihitira na manama nie ni ndimarumagirira. Ni ati ongi jagirirwo ni gwika igwe riu ati ni gwitugiria mbere ya Jesu ati maundu macio mothe waria munene nie ni ndimahingagia. Ni ati ongi ungienda numirire. Nake Jesu akimucokeria atiri, sikiliza hapa vizuri sana. Nake Jesu akimucokeria atiri, ungienda kwagirira kuna thie wendie
indo iria uri nacio ciothe thiĩ wendie kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo ucoke uhe athĩni mbeca icio ũnengere mbeca icio ciothe athĩni na nĩ ũkũgĩa na ũmũthitho igũrũ matu-inĩ nĩ ũkagĩa na handũ weka ũguo ucoke ũnũmĩrĩre wona warĩkia kwendia na kũhe andũ athĩni indo icio rĩ ũnũmĩrĩre. Amen. I want to confirm this. Mũndũ wothe wĩ gũkũ ararũmĩrĩra Kristo. You have known the secret. Jesu akĩmwĩra endia indo icio ciothe kĩrĩa wĩ nakĩo thiĩ ũhe athĩni ucoke wanjie kũnũmĩrĩra. Wona weka ũguo we nĩ wakinyanĩra. Reke ngwĩre kanda ĩyo ĩkĩritũhĩrwo nĩ ũndũ ũcio. 22 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio mwĩthĩ aiguire ũguo mũndũ ũcio mwĩthĩ rĩrĩa aiguire ũguo agĩthiĩ arĩ na kĩeha nĩ ũndũ arĩ mũtongu mũno. Igwei handũ ha mũndũ mũtongu akene enacio atĩ mũndũ ũcio agĩthiĩ na kĩeha kĩingĩ mũno tondũ ũndũ ũcio nĩ wamũritũhĩire mũno. Jesu amwĩrĩte athiĩ akendia indo ahe athĩni ate mũthenya wake ta ũmũthĩ oke acerere ciana cia ndigwa. Mũndũ ũcio ndangĩte ũndũ ũcio ũkĩmũritũhĩra mũno. Maandĩko marauga athire ũũ ainamĩte na maandĩko magacoka hau makauga atĩ na mũndũ ũcio arĩ mũtongu mũno. I want to say this, ti ũtonga ũtũmaga mũndũ oke ũndũ-inĩ ta ũyũ.